Thikũ ĩmwe thutha wa Kenya kũrũrũngana Nairobi makĩhinyĩrĩria kĩhoto kĩa Albert Ojwang, ũrĩa wakuire nĩ kũnyamaria ũrĩ moko-inĩ ma abithaa borithi ceceni-inĩ ya Central, President William Ruto augĩte borithi arĩa mauna watho megũcoka gũkua mĩtharaba yao, na thirikari yake nĩ kũgitĩra Kenya othe kumana na maabithaa aregenyũki. Equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ahinyĩrĩirie ndeto ĩno, akiuga thirikari nĩ ĩgũtacũkĩria maabithaa borithi arĩa maragenyũka makinya ma kĩwatho, oho agĩtetera borithi na kũũria mũingĩ onaguo ũtige wĩra wa borithi. The citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them family. I request the citizens also, Your Excellency, that they must respect the authority of police. Hĩndĩ igongona rĩa gũcina mĩcinga ĩrĩa ĩhithũkĩtio moko-inĩ mũgarũ na watho, nĩ rĩrĩkĩtie wĩra thukuru-inĩ wa gũthomithania mathomo ma borithi mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado. Ruto na Murkomen nĩ meranĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa borithi nĩguo mũrutĩre wao wa wĩra ũkinyanĩre. We have consistently worked with security agencies to safeguard their lives and property, have surrendered what would otherwise be dangerous weapons in their hands. That said, we cannot afford complacency. O thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgũra matharaita ma kĩrĩu kũgitĩra bũrũri. Ruto akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, thirikari ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni 9 mĩhang'o-inĩ ĩno, akĩongerera thirikari nĩ ĩrahe maabithaa borithi insurance njega na nyũmba njega cia gũikara. They are adequately covered by insurance, adequately supported, as I said last week, with proper housing program, a proper insurance program to ensure that they can protect our country. Makĩria ma matharaita ma Google 6,000 nĩmo macinirwo igongona-inĩ rĩrĩ. Thirikari ĩkiuga gũthiĩ na mbere na kũhĩtana mĩcinga yothe ĩrĩ moko-inĩ ma andũ ĩtarĩ na marũa, ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũnyamaria mũingĩ na kwagithia Kenya thayũ. In this year's budget, we have made additional provision to ensure that we equip our policemen and women with the most modern equipment, most modern facilities to make sure that they secure the assets, the property, the lives of the people of Kenya, and also to make sure that we professionalize our police service. Andũ arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho nĩ morĩtio kũmeneana gĩa thayũ. Ruto akĩũria honge cia thirikari iria ciĩhokeirwo ũramati wa matharaita kũigĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.